Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV na kuri ndeto iria ikimakitie a Kenya aingi muno ni ati DJ Fatso thutha wa gwikorwo akiagitwo muno kuria nyende-ini cio kinyaniria riu ni akirikite gwikorwo agicokereria. Nguririkania ati DJ Fatso ni aragikoretwo akigomeirwo ni cira wa gwikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jefa, no riu ni agicokereirie kuria nyende-ini cio kinyaniria na agicokereirie muthenya wa umuthi kuri tariki 25 mweri-ini wa ina. DJ Fatso ri agicokereirie muthenya wa umuthi haria agwikoragwo agikungwira birthday yake ya gugikinyia miaka 27. DJ Fatso ni akiyandikire ndumiriri ndaihu muno, ndumiriri iria ikiuma na mwihoko, na haria agikiugiria ati mwathani ni akimugitirite muno akuona riria arakiri na miaka 26 ni aragikorwo akigomeirwo ni mathina maingi muno maria ithuothe ni tukiwe ni magwikorwo akigomeirwo ni cira wa gwikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jefa. No riu ni akiandikite agakiuga ati riri aragikorwo agitane 27 kana miaka 27 agakihoka ati maundu ni magwithie na mbere gwikorwo makiagirite ndu wa gwikiona ati rira arakiri na miaka 26 kana 26 maisha ni marakihanite ta magukimwika kaundu karia gakiragwo kumfanya ile kitu. No riu ri DJ Fatso ni agikionekanite gwikorwo akiamukiritwo muno ni andu kuria nyende-ini cio kinyaniria, na mugaro no ria turagiciragia ati andu ni magwikorwo makimuikeria miario miuru muno ni ndu wa gwikorwo agikuruhanitio na gikuo kia Jefa. Andu ni marakionania ati ni magitiite igutua ria igoti ria gwikiuga ati DJ Fatso ndagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jefa, na koguo agagikorwo akiamukirwo wega kuona ati a Kenya ni makimutumeire muno ndumiriri ya kumwendithia happy birthday, na angi magakimuria atiriri rwimbo rweruri agagikorwo akirurekereria kuri muthenya uriku. Kune kuonania ati a Kenya makiriri gukorwo makireceive DJ Fatso back to back. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakiendithia DJ Fatso a happy birthday gina kahinda kagire guku ni kwa Kikuyu Star TV.